mwĩhoko wa rũrĩrĩ. Gatho ringi mwiroreri witu twendete na tugatia rucini rwa umuthi ngunyite ogeni oro ringi rucini rwega muthenya wa Thursday na muthenya wa umuthi tukiaragiria maingi twacoka ringi turorete sector ya ukui na njira nyandanduku hamwe na chairman wa Kipenda ni tukwiaria muno makiria na nigetha tumutaukwo no ni tukurora horo wigie maguta guku bururi ni thogora wa maguta uria mongagirwo bei ona kinyagia uria guthia na mbere tondu maguta ni koretwo ari undu munene andu aingi maraririria bei gakorwo kiambatira ningi gakorwo igigicukithio o mahinda kwa mahinda ni tukurora kinyagia horo wigi association akoragwo nayo na muno makiria ni aria maikoro magikuruhanitio na kwendia kana go supply ona kinya ringi dealership niwe agukwa agitutariria twambe tumumenye maritwa make na karibu sana thiini wa mitambo ya Mount Kenya TV rucini rwa umuthi ni njitagwo Muthoni wa Mbugu ona agitugeithie tukumenye huthira kamera ino Mr. Karanja. Thank you so much Muthoni. Nina ni njitagwo Joseph Karanja na ngikirutaga wira wa maguta niguo ndi mu biashara wa maguta wa aria metagwo independent dealers na ngakorwo ni chairman wa kiama kiria ki nyitithanitie andu acio aria makorwo na petrol stations na transport ya maguta in the country. Ni ngatho ni undu wa gwitikirika guku kwanyu. Niguo asanti na karibu ro ringi ni undu wa guka. No twende kumenya niki gukoretwo gukihana bururi-ini tukona corona yoka maguta ni mambaterio ni maikuruka reke twambiririe hau to ni nyonete ukoretwo ri mundu voko muno no gitetera kinyagia andu aria madiraga na maguta guku bururi-ini ni tondu no mugicemanagia na some of the challenges irio nacio tugukorwo tukiaririria rucini rwa umuthi. Haswa ni urona sector no niki gikoretwo gikihanika to tukiuga covid ni hutitie mundu wothe ni ndeta mumemerekia Wanjiku ari haria kiendia matumbe mundu wothe ona ni njui no hutitie in one way or another. Yes, muno tondu covid yo ni okire na yoka ni ya crash ri maundu maingi niguo na ke disable mangi na tutiatigirwo na thutha. Yes. Na idine to affectirwo muno yambe njuge yambe ko explain uria gwathire tondu covid yoka na kwagia na lockdown ire ya hanikire mithire ni yanyihire ni atineki ni yakunderire muno niguo so gutiari ngari ciathiaga kunene no iria moke ciathiurukaga haria cirathiuruka Nairobi no cigaikara Nairobi kuria kungi cigaikara ku maguta matiahuthikaga factories hingo imwe you know productivity maundu ona kuria turutaga maguta ona kuoga kiona ni kwari kuguthe ni covid na njira nene tondu riu maguta maria mokite ma ku supply o matiacokire guthii so stocks cigituika ni cia hold ku riu mahinda ma ku import maguta mangi aria ma importaga makiuga tutihota ku import maguta mangi tondu maya makire guku na matirathii na tutiui megwikara nginya ri magikiaga ku import maguta economy nayo igithii ikihinguka ya hinguka ya korera maguta maria maumaho na hatiri mangi metiti riu magikihuthika maria mariho maria toigite thito makihuthika no hatiri mangi metiti niguo riu hagikorwo na gap ati maya mathira gutiri mangi me hakuhi hau hakiamba hakirehe thina tondu riu maya ni mathira na maria mangi turetia ri mati ni megwikaranga magigakinya riu gukiaga maguta niguo no hau magira ri nyingire hoto ni hoto ingagirira matinaga piu kambuni iria cirehaga maguta na nikio Kipenda iho tuciite multinationals na nio makao me branded makao marehete maguta na ithuĩ tutiri na mundu uturehagira independence na turi ingi muno inyu mwihangagira mugathi mabururi mau
tudipendaga na kiria ma import mu independent but yet mudipendaga na kiria multinational tudipendaga na multinational ndo importation nao nĩ mohigirie magĩtuĩka maimportaga nginya excess. Okay. I mean to cater for us. Koguo kiria tuheagwo nĩ kiria suppliers yao kũringana na mathabu mao. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa thĩna atĩ gũtirĩ na maguta ma kũigana. Maugaga maya twĩna mo nĩ ma ciana citũ. Maya twĩna mo nĩ ma stations citũ. Iria rĩu me brandeire we. Iria me brandeire. Koguo inyuĩ mũtarĩ na brand rĩ tutikumwenderia. Rĩu nona independence magatigwo matarĩ na maguta. Wathi kũrĩa kũngĩ ũkerwo aca maya twĩna mo no maitũ. Kũrĩa kũngĩ taguo. Rĩu tugakorwo tutirĩ na maguta, tutirĩ na mũndũ wa gũtũ supply. Reke nyingĩrĩre o hau tondũ ndanakuigua rĩ voko mũno kĩarĩrĩria ũhoro wa KIPEDA mwĩta Kenya Independent Petroleum Dealers we mwaragĩrĩria kinya andũ arĩa rĩngĩ matakĩhocetie handũ tutikũgweta the branded multinationals no rĩu etetagĩra kinya wa Muthoni niĩ Muthoni ndĩna ga station gakwa ka kũbiru nduthi. Rĩu nĩho ngwenda gũka ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio rĩ we have just touched one ati ni guthia rimwe tukaga maguta haya no gututeithia tukaga mundu ndimwe ni gukaga na policies cirahinyiriria mundu independent niguo tumaundu challenges nyingi cia andu aria mekaga business me independent hau niho KIPEDA yaciarirwo oituika nao tutangicokanirira rĩu nĩ tũkũgiĩka mũno tũtiahota kũruta biacara nĩguo nĩkĩo KIPEDA twacokanĩire tũkiuga tũgerie ũrĩa tũgũthiĩ hamwe tũgĩe na space itũ nĩgetha tũthiĩ gwĩ thirikari nĩgetha tũhote kwaria na thirikari tũthondekere space itũ na ona kambuni ici cigakĩmenya atĩ ona ithuĩ tũrĩ okuo nĩguo rĩu tũgĩthondeka KIPEDA the association nĩguo yambĩrĩirie tarĩ just a lobby group ya kwarĩrĩria rights cia andũ arĩa ma invested independently. Nĩ ngũririkana hĩndĩ mwa involved kinya PS mũgĩkia mateta nĩgetha PS aingĩrĩre. Nĩ macokire hĩndĩ the previous government hĩndĩ ya Keter nĩ okire kwĩna gathĩna fulani agĩũka nginya kũrora nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tũkĩmwĩra rĩu ithuĩ turutaga wĩra gũkũ na twĩ mũciĩ na nĩ tũraimwo rights imwe na kĩ akĩrealize kwĩna andũ aingĩ mũno mararuta wĩra independently. In fact we are more than 50% actually it's 55 ni 50 ka ni 55 is above na leo ni the registered are licensed na kwĩna angĩ matarĩ license na marĩ oku nĩ namba nene so agĩtwĩra ũkai obici tugithie gwake obici akimenya hena needs niguo atwirire riu we need to be recognized na to help space itu. So from that time thirikari nĩ yatu accepted gĩtuhe window na nĩ tũhotaga ku negotiate nao na hangiumĩra ũndũ nĩ twĩre tũmetaga na tukamahutia haria nĩ mokiraga haria hahutagia mũndũ agokira akaruta magũrũ ngonia harĩ mũndũ ũroria angĩenda gũtuĩka member na nĩgetha endagie maguta tondũ ingĩamua niĩ nĩ ndĩrenda kũigaga station tika branded ti ma brand marĩa tuonaga ma multi international mau ũrauga gakwa ona nĩgetwo Muthoni petrol filling kana station whichever nĩ njũĩ kũrĩ mĩtaratara batie na nĩ njũĩ ndĩ wiki rĩ hauko harĩ haritũ gũkĩra ndĩ associated in an association nĩ tũkũrora mĩtaratara ĩyo yothe no ndeithia ndaũkwo na chairman Karanja ũhoro wĩgiĩ pricing ya maguta nĩkĩ tũkĩraga mũthenya ũmwe tũkaigua maguta nĩ magwa na ciringi 2 mũthenya ũyũ ũngĩ ningĩ nĩ makoo makĩambatĩra gũthiaga atĩa what determines the pricing ya maguta? Okay, pricing ya maguta nĩ harĩ formula iria ĩhũthagĩrwo na formula ndihithe is in public knowledge na factors iria citumaga nĩ ũrĩa maguta maumĩte transportation yayo na nginya magĩkinya gũkũ gwitũ cost tũngĩ nĩ ũkĩũĩ Kenya ũrĩa kũhiana gwitũ cost tũngĩ tũtagĩrĩirwo nginya kũrehwo maguta-inĩ ta demurrage
mwitemeri yuke tinde haha Mombatha ni na gethi kwinya ithano niguo tucoti tuothe tungimira guku gatagati-ini na spillage na tumaundu inefficiencies uitangi muingi cikareho cigoka cikaigirirwo hau and it is very unfair na ni turenda kwaririria uhoro ucio tondu kungigituika ati inefficiency ciaku ni ni ngo cover ni kurugamirira true you see na riu undu ucio wothe ukaga tondu gutiri mundu uraririria andu aya marero makiriheri riu cost cikongererwo guo no ningi ni hakiri formula iroraga maguta maumite atia margins iria cigukorwo ciho costs iria cira involve genuine costs cia pipeline cia whatever there is ni I mean aspects factors iria citumaga moneke makiambatira na makinyihaga na maguta internationally ni magithia makahaica magaikuruka no ningi nacio namo magoti maguku makiri o haria magikarire wega piu niguo gutingiaga gukona challenges ta icio na ni hari handu gwetire uhoro wingi holding ndiuka ni ukiugire gutikiaga moritu mamwe ni njigua rimwe ta mucere waga kana mbembe ciaga andu amwe aria magikoragwo no hoti ucio ni maholdaga magacinyitirira ndiu maguta kana ni gukoragwo na undu ucio yes Haru about is it 3-4 months ago ndire economy ya hinguka ri yambiria kuhinguka ri no igwa kambuni cikuigire maguta ma ciana ciao ndiracita ciana ciao the branded inyo mweto coco mwira ihiriirie ithuĩ twĩ ma cousins na nĩ ibana hau ũguo rĩu maigirwo maguta ri nayo thirikari na controls bei iria iheanaga cia maximum you cannot sell beyond this riu mahuthiria mathabu ma ta mieri 3 before na mathabu magatukania na mare because prices ici cikorwo she weighted ni kuga ni maria mekuo ri na maria maroka ri heguka hau hagatagati riu ugakora formula ĩrĩa yaheanwo I mean twahuthira formula ĩyo na haha gatagati hatire kindu kiagurwo riu ukona maya moka me iguru bei iguru gukira mathabu maya tugwikite riu uyu akona nie ndikwende maguta makwa hathara kana okorwo ni maramenya ati maguta ni kuhaica mekuhaica ukamenya ndigwo kimendia thaa ici reke njeterere bei ya haicio ri ngake atia ngendia so holding iyo ni koragwo iku maita maingi muno tondu information yothe ya thirikari whatever is happening in those offices information iyo no yukaga kuri ithui riu yakinya kwi makambuni makamenya haha ri andu ha guthondeka ciringi mweri na ndeterera kiumia kimwe kana thikũ 10 ũguo nĩngũthondeka ciringi 5 ri ndirakimendia maki niguo riu magakinyita maguta tutire na maguta makaholdwo na mitugo ingi itari miega tondu tariu he hindi maguta maraholdetwo ogakora ithuĩ tutirenderio independence tutirenderio tondu bei tinjega just hatire faida marathondeka na ni gukorwo na controls cia wholesale price na ni kuri control ya retail haya tukiaria uhoro wa independent petrol station na branded petrol station mundu uyu branded ri nduire ahetwo station ni kambuni eke biashara nayo niguo thiini wa margins iria thirikari iheanite ni gukoragwo na etagwata investment margin ya investment ati we okorwo ni yakire petrol station ni tura consider that so twakuhe ciringi 4 ni undu wa gwaka thogora wakwa koguo ria ngugura ti wa iguru ta independent uyu te branded ni twakuhe ciringi 4 ucoke wekira maguta ri namo magucierere ciringi 4 okay wanyita
no riu uri uhetwo branded ri ici inya cia gwiyakira petrol station ri cikeherio koguo egutigwo na ciringi inya wanyita niguo haya hindi ria maguta maga ri no twana turaheo ri matikenderio maguta na ciringi inya cieherio koguo riu na tondu nie ndirona ri nguka kuri we branded gwire atiri ndukinjerie tu maguta ndo akwa ni maracafa kanjira nie maguta ri nyenagirio hatiri na ciringi inya koguo ngwenderio ukunyenderia goro niguo utakiri na wiki 4 shillings ngakigura maguta iguru tondu na wiki no tufatie the real sense tufatie guko tuki make the same profit if it's a loss turathondeka loss turio hamwe iganaine tuiganainitio kambuni ni mahota ku manipulate oru muno tondu tariu ingithie gutira maguta tutiraheo independence no nyone kamweke gakuona maguta gwenderio na ciringi inya iguru wa the recommended price na thirikari maguta magakorwo me goro muno independence tuge tukoretwo tukimistreat na maundu maingi muno no hari undu ungika riu nituge nie ndina mabũrũri ta maria magikona maguta kana ngoro no ngorwo ngigia tender directly kuma mabũrũri mangĩ nituge ta Dubai for example we are allowed in fact ne tuhetwo license ya ku import no thina uria wiho ni ati andu aitu nao tucokanagira hindi ya thina kweha niguo na niturageria no nyende kuga umuthi ati niturageria gwitandu aria maraigua nigetha moke tukorwo na undu tungihota kugia na njira ya kugia na maguta maitu na Ngai ni akoretwo mwega muno tondu ni atutumagira andu maracaria opportunities ta icio Wai tuira wai mutangi uka hamwe ithui tumukombagire maguta tukamurehera maguta mukakimakua ni mokite tu in fact we have about twina partners eri na ni marehete maguta but tutie turahota kugia na urumwe cio murumu nigetha support magitu support but we are working on it ona mutigithiete gakumanagia na riria mwambiriirie haya ni ndirona ni gukoretwo andu some of your members mekuo Kibwezi Dagoretti nako Akipenda riu kiuria giakwa kiria nguritie na mwiroreri akunjuritie agakoria ingienda gukona ka petrol station ni raithi ni njui ku access aga makuta riria ndi rungu rwa association nguthiaga atia nigetha nduike member wa association ino ya Akipenda iria we ni muikariri giti utuika member ri nyambe njuge it is in two phases number 1 tuona ndui mundu ri uramenya muciari no umenyaga thina wa mwana nima mwana agicoka kurira ri muciari ni ekuonete so ithuĩ tuki approach thirikari ria mbere twathire on behalf of othe mundu wothe wina kabobu handu kana wina gakari hano mundu wothe urahutania na maguta so tugiuka andu aria twacemania andu ta 100 uguo tuki form uria twafomire tuki register na tugithie covering everybody else koguo mundu wothe uradeal na maguta by default ni member witu tondu angihuti haria kuhutirio kiria gikumuhutia no kio kiricoka kihuti uri onge koguo we deal with that koguo mefree no ni undu wa gwaka petrol station of course ni ugugicaria haria gwaka carie tuindo twaku thie gwaka nju heo maratathi maria magirire ukiambiri ucoke uke kwa EPRA heo license and you continue that is yours niguo no riu haria riu hegutuika riu uhoro wa requirements ishingi ciothe then we cover for that uhoro wa kurumirira regulations policies iria cikuo we cater for all that na thikũ ici we appreciate that thirikari ona hende when they are consulting they are mareka consultations na public participation ni maratu involve muno
muno we have seen netuonete matunda ma participate magakorwo magithikiriria woni wanyu na uge wanyu haya o hau ha gutuika a member wa association wa Kipeda hau ni ndirenda muno kumenya ni tondu ndirenda gutaukwo atiriri nie ndahinguraga petrol station gakwa ti kambuni ici agent neke ndimigwete tondu njui ni it's a multinational no ndirenda oni mandehagire maguta ni ndirenda ndehagirwo ni Kipeda aya independent riu ni ndirenda gukorwo nie ndi member ndikite ngakorwo na meri ya Kipeda ku thiini ndiwe member wa Kipeda guthiaga atia hau riu hau ni undu wa facilitation ya maundu maria meho enrollment ni 5,000 ugakiheo certificate yaku ugatuika member ugacoka ugakitikirio riu the windows which are there just in case ungituika ni ura harasswo hihi ni kanjuku ni thirikari kana ni andu then we are there for you. Okay. Haya, wabici na cikoragwo ku? Twi guku Nairobi. We are based in Nairobi na oha hakuhi na depot. Depot Nairobi Joint Depot ni hoturi obici. Niguo. Aya, na no gituhe namba cia thimu no ni hari andu marakiria ciria ndirona message. Haya, hari mundu rauga ati no ni kinya ngeithi na kinjira ngogeithie. Bwana chairman, agwa mso, you looking cool. Thank you ni kugo salimia mgeni wetu. One Gacuki David kuma Kahawa Wendani arauga ngogeithie leo show iko fire. Ndo ni mendete guka magatarwo maundu. Ni tondu no kamwene ni urwagiria kuonania. Na ndiu sector eno ya maguta anga ni koragwo nene tukiuga cartels ni kuri cartels. Of course twagiciarirwo uguo ni guciarwo kani ura tukoraga ringi ruhuho rutwaraga andu hamwe makerana riu ri haha he guthia atia na they are very bad nio ma determinaga uria guguthia no ningi no nginya mundu no nginya arute wira kuri mega kana moru maundu maria maingi maumagira inyo rucini mugwikira ri mabangirwo tuku riu urekora ugithii uria ni ta mutaro mwenje riu we waita mai ugatherera na mutaro ucio ona guka guku hari mundu bangire uria muguka nima na ngiciririe mutiguka umuthi mutingiukire niguo hari mundu rauga uri smart muno na nguria ati we nie ni ngwiritwo hakwa riu ni wenderero we smart akakinjuria atiriri kana uri wakorwo mutongoria handu hangi ni kuria roria gwicira ni mundu kuwi ni kuria roria kauri wako apart from Kipeda ni kuria roria kauri wako utongoria-ini handu hangi publicly shano nonga kanitha-ini kanitha-ini ni kanitha-ini akiria kuona kamjoro na nyukia kauga ni thengio ari mwena wa IPC arauga ni ndereti njega muno makiria hamwe na Kiseria no ni David Mukami na Umi Mwangi ni ndirona ndomiriri yaku kuma mwena wa Narok na aria andu othe maragitwirora ni nguthi na mbere ngicithomaga kiuria giakwa ni mwita Kipeda no Nairobi muri kana ni kinya guku kuri andu aya kinya maratwirora ta na Nyuki Nyeri yes acio you see maguta kwi depots Mombasa ni kuri depot Nairobi ni kuri depot Nakuru Eldoret na Githumo niguo na riu basically issue neta centers shitu mundu wothe uka kuigurira maguta na mbeca ciake agicaragia njira ciake ucio ni witu na twi based ku guothe thina uria wiho ni ati tutiri twatuika andu iki batiri mamenya aria mamenyaga ni aria me urban centers kana aria me involve hindi ya kwina thina no riu turenda gwita othe everybody nginya ucio we na kuria mukuru na kuguo Kianda aumire tondu ndagiaga faida yake iria agirire ni gukwa kigia kwaga kumenya ku ni kumutinagia mbeca ni wona maguta na tukiaria maguta maya ari to ngari hihi ngiuga horo wa aria maruga na stove no nake no involved ari undu turaririria tondu no kerosene maguta ni dealers we are talking of dealers the dealers kinya kerosene kinya kerosene kana ni uiro kana ni ki as long as ni crude riu toguma hau ngwirire kwa tunyitirire turugamirire andu aria othe madilaga no riu point iyo ingi yoka riu nigetha wiguike kana ukorwo we part of the benefits iria direct riu we can even call it suge financial business benefits
niguo riu ukuregister wingire riu raini-ini itu where you whatever benefit we have ta riu nigetha tuthie hano ta riu partners acio mokite maratuhe bei of course maratuhe maguta na bei njega itari ndinie kindu kana kuongererwo uria control cihiana na henderia demand roka we are also able to negotiate more we can even nituraji nginya tukaheo part of their profits mangikene maingire mane tumera no hando aitumathie na haria mareterwo ri matine irio ri kai ho tangiganania hai tura haizu ne faida yakwa no riri ngikikuwe itu ankoro uri ngene aramwitira uguo ri na akaga ke verify we are able to negotiate even more for more profits urenda kuga ni ati wewe eterera maguta ku weterera maguta hau ri mari ukaga tu mari marute top layer faida yaku the minimum you are supposed to make is about 8 shillings and 45 cents icio ni mbeca njega the official pa lita no tingi makinyagirwo tono ne pa ke ciringi cinyanya ne pa lita pa lita ciringi nyanya ndireki atingi no andu tono matura mundu aikara mucia kithie mihangwere ngire you don't want to know is there anything else kuri mundu ko gitonga handu ni haha hatire na ndu uguo na kambuni uguo ne njira-ini uguo hatire andu mararuma tono nduramenya but moka direct we kipeda tura maranyitithanio na kuria maguta marauma ukadeal nao ukenderio wachoka ugakuo maguta maku with maximum profits expected now niguo haya thengi hau ha smart ngirire ri augire you very smart upstairs yani hakiri ciaku ri ziko chonjo augire ziko chonjo haya hari waganu ukanagia na maguta tukirora to we ni ukirikite kuona kinyagia ugako we muikariri giti wa kiama giki kana association ino ya Kipeda waganu uyu ni riri gukama maguta ukirora ni ukoraga handu igwa ikamiro wona handu tuna mitungi marori handu marakoma na mafano maya manene magukama riu nucio ungithira atia kana maundu ta maya ni ithuĩ twĩbange ũrarĩrĩria ti waganu aca ni biacara reke ngwĩre ngũiguithie acio muonaga na mĩtũngi-rĩ acio nĩ andũ innocent marerutĩra kiria nĩ ta gĩkombe wanyua na gĩkombe ũcũrũ-rĩ wanyua ũcũrũ na gĩkombe-rĩ gĩtigaraga mũingĩ ni rĩu mũndũ ũrĩa ũroka gũgĩcũna gĩkombe-rĩ ũramũria ki gũtirĩ waganu he harĩa ũkoragwo na ndukoragwo we maya turona ndukoragwo wanikitwo nja aca na tutikwarĩrĩria hau ũmũthĩ to hega matikatue acio mena mĩtũngi atĩ nĩ waganu ko nĩ ngũkumagaria acio nĩ gũthiĩ gũcũna kĩrori ta rĩu kĩrori kĩngĩka gĩite maguta haha-rĩ gĩthiĩ kĩrĩkia gũita kamũira kiumĩte kũrĩa kĩrauma-rĩ gicoke Nairobi-rĩ ithe hatirĩ marĩa megũkorwo manyũrũrũkĩire magacoka gĩtina ũgagĩkora mũndũ na kĩ na kamũtũngi na kamũtũngi agageria gũkama acio-rĩ makĩrĩ o hau mũndũ nĩ eteithie na macokanagĩria rita ĩmwe igĩrĩ magagĩcaria kũrĩa ona niĩ ndiũĩ kũrĩa matwaraga tondũ ndingĩkĩmagũra makorwo me matukanie na gĩko kĩingĩ nĩguo nĩ tũrĩkĩaria nĩ ngũkumagaria nĩgetha ũnjĩre nĩ ngũgũcimba nĩ wageithio mũno nĩ Pat wa Wesh arauga nĩ thengiũ mũno Muthoni aratwĩrorera arĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ we umĩte mwena ũrĩkũ kwanja wenda ndatwĩra umĩte mwena gĩkũyũ gĩakwa ngũciria nĩ waigua nĩ kĩega ĩhĩ nĩ kĩega as long as nĩ njiarĩirwo Maathai-inĩ na ngarererwo kũu no nĩ ngĩthomeire na gũkũ Central kũu nĩkuo ndageririe gũkĩthikĩrĩria gĩkũyũ ũrĩa mararia na ũrĩa maragĩka na interest yaku gũkorwo wĩ na association ũkarora ũkona sector ya maguta nĩ kĩĩ gĩakũ drive into that ũgĩkora it's a long story I can say it no mwathani wandwarire hau tondu ni ndambĩrĩria wĩra ndandĩkĩtwo nĩ kambuni ĩmwe prominent gũkũ I worked for about 11 years ngĩcoka gĩkĩhinda gĩgĩkinya ngiuma
ndauma nĩ ndathĩnĩkire mũno ngĩgacoka kuona a window ngĩtwarwo kĩbarũa ga contracts wa kambuni wa Toto ngĩkĩruta wĩra na contract for about 2 or 3 years. That's where I learned. Okay, ũgĩkinya gĩkinya ngĩkĩrwo rĩu rĩ ũcio nĩ wakũra mũno hau ũrĩ ngĩkĩrwo nĩ ũguo contract yaku nĩ yathira nĩ ndarakarire mũno ndaiguire ruo rũingĩ mũno tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndareraga twana ngĩkiuga ona ndigũthiĩ kũraihu ũkĩambia nyuma mwena ũyũ ndathiĩ mwena ũyũ over the counter, and because aya nĩ moĩ ndi na thĩna ona kambuni nĩ yamenyire ndi na thĩna makĩhingũrĩra access. So ngĩambĩrĩria kũgũra maguta rĩu ngĩendagĩria independent ndĩna account gũkũ rĩu mũndũ auma nakuu agoka akanjĩra ndũkĩngũrĩre maguta kũrĩa mwĩra ongerera mateni maigana ona ngathiĩ ngagũra. So slowly the burden nĩ ndaihu. That was, we are talking of 1998. Nĩ arĩa maugaga kũhotwo matiũĩ nĩ taki kĩu. No, ndikuga ũguo tondũ nature has its own course. No mwathani no mwega nĩguo kũhoyana nĩwe oĩ kĩambĩrĩria gĩaku na kĩrĩkĩro gĩaku. Kiuge ũhoro wa mũico na ndikĩũĩ namba kana nĩ ũkĩheanaga Bwana Karanja nĩ ũndũ wa andũ mangĩenda kũmenya nĩ ũndũ wa association ĩno ya Kipenda. In fact tũrageria kwĩra andũ merane atĩ twĩna opportunities nyingĩ tũngĩ explore tondũ thirikari nĩ twĩtĩkĩrĩte gũtwĩtĩkĩra nĩ ĩrathikĩrĩria. Tene kũratũraga na policies iria cira based on multinationals. Athũngũ moka makauga marenda wĩra wao ũrutĩke ũguo no cikandĩkwo tarĩ policies. No rĩu nake ithuĩ rĩu he maũndũ marĩa tũraface na no twende thirikari ĩconsider tondũ nĩguo tumaga kũndũ kwĩna ndogo mũconsider tumaga kũndũ kwĩna ndogo nĩma no mokire magĩũka na thitima cia kũruga na maũndũ marĩa mangĩ mationire atĩ kwĩ kũndũ gũkorwo na ndogo nĩma. So watũiga handũ hamwe rĩ tutigũkorwo twĩna energy iganaine nĩ tũgwethana rĩngĩ ndĩrerwo tume studio ndona kinya kĩharania kinya 0722 761 804 0722 761 804. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũmenya maingĩ megiĩ association ĩno ya Kenya. Free 24 hours. Ũngĩhũra igwe busy ndũkamake nginya thaa 9 cia ũtukũ nĩ ngoragwo. Aya gũtikũrehe thĩna. Nĩ to as long as nĩ wĩra. Ti ũhoro nĩ as long as we are alive. Yes. Nĩ to as long as no erire anyway. Nĩ ngatho mũno Bwana Chairman nĩ ũndũ wa gũka nĩ mũndũ ũkoragwo na uge mũingĩ mũno niĩ nĩ nguonaga na ngagũthikĩrĩria. Hĩndĩ ĩyo nĩ waginyanĩte mũno ũgĩtetera andũ arĩa makorwo thĩinĩ wa association ĩno harĩ gũ supply maguta na kinyagia rũgano rwaku rũkĩandĩkwo ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation. Hĩndĩ ĩyo watetagĩra Mũkenya na mũkĩgeria kũhũrana na multinational aya tondũ nĩ magĩũkire mũno na nĩ wega ũguo. Thank you so much. Nĩguo thank you. Nĩ tũgwethana hĩndĩ ĩngĩ reke njokere namba yaku nĩ ũndũ wa mũndũ ũtakĩrĩ nayo 0722 761804 0722 761804 nĩyo namba ya Bwana Chairman. Harĩ ũndũ ndakũhingĩrĩria hihi nĩona kĩhararĩ thĩinĩ wa studio. What I can tell my fellow investors is that together each can achieve more. Together twĩ hamwe o mũndũ nĩ egũfaidĩka makĩria. Thabarĩ ya andũ aingĩ rĩ nĩ thiagwo haraihu. So thank you so much. Thank you too. Na mũkĩgĩa mahinda mega. Nĩ ngatho. Thank you mũno. Thank you eroreri aitũ nĩ ndĩrona ciũria nyingĩ mawoni manyu mothe kuma kũndũ na kũndũ ndihota kũmathoma. Kĩhara nĩ agũtindĩkana nĩgetha akĩaranĩria na inyuĩ akĩmwaragĩria maingĩ megiĩ ithuĩ gũkorwo tũkĩmemerekia ĩmwe kwa ĩmwe mũthenya wa rũciũ kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua. Niĩ ngũkũnja gĩkũnjo gĩakwa na nĩgetha ndĩmũtige moko-inĩ ma Kĩhara. Niĩ njuge nĩ ngatho nĩ gũtindania na ithuĩ kana gũtindĩkana na ithuĩ tabarĩra ya Ngagũra Mount Kenya TV. Kinyagia rĩu ciĩhandĩte wega
wega thaa 4:15 cia rucini. Ngai wamwe akurathime tukionane rucio tukirokanira kuma kuria kaunti ya Nyandarua. Njitagwo Muthoni wa Mbugu. Bye bye, ungirotidia thayo. Ino ni ceceni ya Mount Kenya TV, mwihoko wa rũrĩrĩ. Thikũ ici rĩ, kwĩna arũme maratiga atumia ao arĩa marĩte nao